Gĩcunjĩ kĩa wonjoria harĩa tũkoragwo tũkĩmenya ũrĩa thoko citũ ciatinda gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Niĩ rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rũrĩ na mũbango wa gũkĩria magoti kuma mirioni 3.9 nginyagia mirioni 7 kũngĩgakinyanĩria mwaka wa 2021. Wanja Wanjirũ Wangata arĩ na riboti ĩno. Kũringana na kamishna wa rũhonge rũrũ rwa KRA nĩwe Mohamed Omar, nĩaugĩte mũbango wa mũgwanja na ũrĩa ũbangĩtwo kwambĩrĩria kuma mwaka ũyũ nginyagia mwaka-inĩ wa 2021 nĩũgateithĩrĩria harĩ kwandĩkithia arĩhi a magoti aingĩ. Igoti rĩa GDP nĩrĩo Gross Domestic Product rĩhũthagĩrwo kũringithania ũngania wa magoti thĩinĩ wa bũrũri na igoti rĩngĩ rĩa GDP rĩa gĩtarũ kĩa Afrika harĩ gĩcunjĩ kĩa 18%. Oho, Omar nĩaugĩte mũbango wa gatandatũ nĩwateithĩrĩirie harĩ kuongerera arĩhi a magoti. Ningĩ nĩathiĩte na mbere kuga ũngania wa magoti nĩũgũtigĩrĩra bũrũri nĩwongania magoti maingĩ nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV ciĩgiĩ wonjoria, rĩakwa nĩ Wanjirũ Wangata. Thengiũ Wanjirũ Wangata nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ kũrĩ riboti ĩngĩ nĩ atĩ harĩ itugĩ inya cia kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri iria ciambĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta, kĩmwe gĩacio nĩ waki wa manyũmba na iria ikoragwo ũgũmĩire namba nene nĩ ũndũ wa mathogora ma indo cia mĩako gũthiĩ igũrũ. Ũthundũri wa nyũmba ciakĩtwo na container waya gũkorwo ũrĩ kĩhonia kĩa garama ya mĩtũrĩre. Wambui wa Gakibe arĩ na riboti ĩno. Maugaga mwendi kagwacĩ gatungu nĩ kwenjera enjagĩra, na ithuĩ twamenya ũguo tũgathĩrĩrĩka ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Mombasa Road mwena wa Industrial Area tũkĩenda kũmenya ũrĩa biacara ya containers ĩtabanagio. Haha mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya containers iria imwe ciakĩtwo irĩ ta nyũmba na imwe irĩ ta obici na ingĩ arĩ thitoo ũndũ ũmwe na ũkui kũrĩa irakorwo igĩtwarĩrwo agũri. Na tũgĩthiĩ na mbere na ũhũngi wa irũa, tũkaingĩra obici ya Containers Kenya na tũkenda kũmenya ũrĩa anyiti itemi na aruti a wĩra a kambuni ĩno manjĩrĩirie wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ wa containers twambĩrĩirie mĩaka 5 mĩthiru. Twambĩrĩirie tũkĩendia container dry, ĩyo nĩ container ĩtarĩ njĩke ũndũ cia gũtwara mĩrigo kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ. Client wa mbere agĩtwĩra tũmũtũrĩre mũrango nĩgetha agĩe na store. Ĩgĩthiĩ ĩkĩ advance aga ũguo o kahora nginya hau tũkinyĩte rĩu tũraka nyũmba ya container, tũgaka wabici ya container na tũgaka matuka ma container kũringana na need ya client. O tũkĩgeria gũ solve thĩna ũrĩa client oka naguo wa nyũmba. Ũthundũri wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina ũkĩa bũrũri-inĩ, nayo kambuni ĩno ĩgakorwo arĩ kĩmamo kĩa kwĩmathĩra ũboco kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ twandĩkĩte makĩria ma andũ 50. Ĩrĩnjaga kuma at a given time ĩrĩnjaga kuma andũ 25 nginya 50 kũringana na wĩra ũrĩa wĩigana, tondũ aingĩ tũmaheaga nĩ casuals, tũmetaga wĩra waingĩra. Twĩna a lot of welders haha, twĩna a lot of painters, andũ a gwaka gypsum, ona wabici ĩno itũ nĩwona ũrĩa ĩhana yakĩtwo gypsum. Twĩna all the fundis haha, koguo nĩ twandĩkĩte, twandĩkaga at a given time twandĩkaga makĩria andũ 25 to 50 people. Na thĩinĩ wa wabici twĩna permanent, twĩna andũ permanent andũ 10 a marketing, koguo tũrĩ andũ at any given time andũ 35 makoragwo makĩrĩra wĩra ũyũ. Ĩ hihi rĩciria rĩa gũcitua nduka, maobici ona nyũmba rĩaumire kũ? Twambirie tũkĩendia container cia gũkua mĩrigo, no rĩu thĩna wa customer wa manyũmba nĩguo ũtũmĩte tũ advance kũ add value to container nginya ĩgatuĩka nyũmba. Nĩ wendi wa mũndũ o wothe gũkorwo agĩikara nyũmba thaka na ya kĩrĩu, na ũrĩa nyũmba yagema naguo mũbuko no nginya ume thendi. No rĩu thikĩrĩria ngũgenere ici cia containers nĩ amu nĩ cithondekagwo, ikagemio na igatuĩka nyũmba cingĩikarwo. Oho mathukuru matitigĩtwo thutha kuona atĩ no mũturi kũinĩrwo, mũturi turatura na ihenya ciana ithome. Containers nĩ nyamũ, nĩ nyũmba ũngĩeheria at will o hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩenda kweheria. Ti nyũmba, ti ta nyũmba ya ihiga na ndĩrĩ na demolition value, ndĩra devalue. What I mean is, ũngĩenda gũthamia nyũmba ya container from point A to point B, hatirĩ loss ũgũthiĩ nayo. Ti ta nyũmba ya ihiga atĩ ũngĩmomora nyũmba hatirĩ kĩndũ ũkũ recover ũthiĩ ũhũthĩre harĩa ũrathiĩ gwaka. Nyũmba ya containers nĩ ndĩrĩ na loss value. Ũgĩthamia from one point to the other, tondũ o ta ũrĩa wona gũkũ nja nĩtũrathamia nyũmba, ũkamĩoya na forklift ũkaigĩrĩra ngari-inĩ, ĩgatwarwo nginya harĩa ũrenda. Koguo ĩyo nĩ advantage ĩmwe ya nyũmba cia container. Nĩguo tũrageria kwĩra akenya, nyũmba ya container twakaga na at most twakaga na mĩeri 2. Koguo from mweri ũmwe nginya mĩeri 2 na nyũmba yaku 2 bedroom, 3 bedroom ndĩku ya containers, as opposed to nyũmba ya ihiga ĩrĩa ĩtĩkaga ona mwaka kũrĩka. Koguo time ya construction ya nyũmba ya container nĩ nini mũno mũno mũno. Ũngĩrora cost wise, na nĩho tũrĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ ũrĩa economy ĩhana, tũrarĩra mbeca kila mahali. Cost wise, nyũmba ya container ĩkoragwo ĩ 40% cheaper gũkĩra nyũmba ya brick and mortar. Ĩyo nĩ nyũmba ya ihiga kana nyũmba iria cia kawaida. Biacara ĩno gũtirĩ kũndũ ĩtahunguraga, kwĩna irĩma kana gũtarĩ, mũharũrũko kana mũigananio. Harĩa hothe rori ĩngĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ twaraga containers. Actually most of our project twakagĩra NGOs, nĩ mendaga wabici ta ĩno yakwa ĩno ya container, tondũ matiendaga, matiakaga permanently, mendaga kĩndũ mangĩthamia marĩkia gũteithia community fulani. Na mostly NGOs me semi arid areas, Garissa, na kũrĩa Lagdera, Mandera County, kũu nĩkuo NGOs cihũire na kũu nĩ tũtwaraga containers, na nĩo customer anene mũno aitũ. Na Nairobi nĩ tũtwaraga, na Nairobi guothe nĩ tũtwaraga container. Nĩ twakĩte stalls nyingĩ mũno Nairobi na container houses na offices. Eldoret, Kisumu, we actually transport all over the country. Kuona atĩ biacara ĩno ĩtabanagio nĩ mbeũ njĩthĩ, Njũgũna ndagĩte ũndũ angĩra mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtarĩ mawĩra. Ũrĩa ingĩmera nĩ tũtige gweterera kwandĩkwo, tondũ arĩa maratwandĩka, rĩngĩ ndũngĩhota ũkĩrutĩra wĩra waku, ũheaga ũrutaga na effort nene gũkĩra ũrĩa ũngĩruta. Koguo wĩ mwandĩke ndũra exploit your potential. No hĩndĩ ĩrĩa ũgwetha idea wĩrutĩre wĩra waku, nĩ ũkũhota kũ exploit all your potential, tondũ wĩra wa kwandĩkwo tũraruta 8 to 5, 8 to 5, ndũgĩkorwo ti mathaa maiganu ma kũ exploit your potential. No rĩu ũkĩruta wĩra wĩ waku, wĩra wĩ waku, ũcarie idea, look for a investor, mũndũ ũngĩhota kwĩra mwambie wĩra, ũrute wĩra wĩ waku, ũkĩrutĩra na wĩrutĩre to your full potential, na nĩ ũkuona matokeo mega. Nĩ njũĩ mwĩroreri ũmenyerete nyũmba cia mabati, ndoro kana mahiga, no ĩtĩkia kana ũrege, ĩno nĩ nyũmba yakĩtwo na containers kũrĩa ũngĩtua ũikaro. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, wonjoria rĩakwa nĩ Wambui wa Gakibe. Thengiũ Wambui wa Gakibe nĩ ũndũ wa riboti ũru. Reke tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa thendi yatinda ĩgĩcenjanio na ingĩ. Na hau niho ndekirira gaturumo mohoro maitu ma wonjoria. Tucemanie muthenya wa rucio ngĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ.